Harũni Maina ũrĩa nĩ wa mĩaka 41 hamwe na Lucy Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 27 mararũgamirio barabara-inĩ ya Nyahururu nĩ maabitha a borithi marang'athia kũrũgama. Check with the registration data center or data bank to know whether the registration is fake or... Makoretwo magĩethanwo nao nĩ borithi thutha wa gũtabania ngero itiganĩte icigo-inĩ cia Naikuru. Mũingĩ nĩguo ũrakunyanĩire mĩitũ ĩyo. And also take this juncture to urge our members of the public to continue cooperating with the police by volunteering information. Mĩcinga mũthemba wa AK47 Ceska na rithathi 15 nĩcio irahithũkirio. Ũgĩkũĩrwo mũcinga mũthemba wa Ceska nĩ ũrĩa wĩrĩga kũiywo kũrĩ abithaa wa KWS. Warn other criminals that their days are numbered. We will go for them. OCPD wa Bahati oigĩte erĩ acio makoretwo makĩiya nduka cia M-Pesa na ica ikuhĩ nĩmerĩga kũũraga andũ erĩ rĩrĩa maregire kũhingũra. Gũkĩrĩ ũguo makahoya mũingĩ kũnyitanĩra nao nĩguo kweheria mĩitũ kaunti-inĩ ya Naikuru. The hotline number is 0731 901615. Rĩu erĩ acio matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rũciũ na kũhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.